tongero thaka ginya ruthire ni rwimbo rwega muno na rwimbo ru ni rwa Philip Kimani rwetagwa mukira igongona ria ngoro yakwa na rwimbo ru officially ni rwingira thiini wa Ngogoyo ni ruri thakagwo Ngogoyo amukira igongona ria ngoro yakwa ni rwimbo rwega muno ndona ginya Moshimo Kanini Kega arikira muno akiruthikiriria na akiruina niwe tunake goko studio Moshimo Kanini Kega gaire kana karibu sana. Thank you muno kama wakingende na nindakena ni undu wa ukijita na tuli kuria bunge speaker agikuhe rutha rwa kwaria ri mundu arugama akauga I thank you Mr. Speaker for giving me this opportunity na ndoro igwa mundu urugamaga bunge agagwa bojokeria ngatho speaker undu ngiaku mujokeria ngatho ri hingo ingi no na rega ugo nego na kuya bojo gwicokeria ngatho thank you asante aro media ni wa gwitwita nigetha tuke tuterete na twarie ndeto na ningikenaga tondu riria mundu wothe weta guku mwitaga no kamwira arie ndeto ciama na arie ndeto njikire mukonde ndikukoria ugaga no arie ndeto ungirugama muthenya ungi na ucicokere uguo ni ngwenda kuya mweke ukigeithia aroreri yothe haria hothe mari na muno muno ngiambiririe kuria gwakwa Kieni na Kieni ndi wa matura maingi muno kuria ndaciarirwo kutagwo Watuka kundu witagwo Charity kundu witagwo Baringo na Baringo at the moment ona mahurira thimu giuka makenjira contractor ni ambite kuma site tondu bura ni kiurite muno andu wetagwo Kimunyuro na bura ni barabara ni rarengeka na mera hatire na thina tugukorwo tukimobilize contractor acoke nigetha at least oke athondeke mitaro nigetha mai matige uthii barabara tondu barabara uri ni tukihete contractor kuonye ndejuge ati nitukenete tondu ni Ngai ni agituhete bura na bura yukaga na irathimo niguo guko Nairobi andu rimwe ni marakaraga muno na bura kiura no matimenyaga riria bura yaura irutaga giko kiria giothe kiriria raini na nikio igwa gukihuria kariera kega after bura yaura uragia atiri niki ndiraigwa wega ni giko gases iria ciothe ikoragwo riera-ini riria kwaura ri cikarindo ciothe na igatherera exactly na gukuria gicagire kuri kura ri nikugiaga munguno ugo ng'ombe citu ni ikwaga ni itingiaga kanyamu ingiruma nikugiaga terere ugo na mundu angifatara kuria no gakima gwikira na toginya ugo ure mutugire kure waduka no twagithii na niguo mwega muno na niguo twa encourage andu ni kureha bura irehaga itharimo ugo nitukenete tondu nikurite matura-ini maitu ni maurite kira tukuhoya andu aitu no matake advantage iyo ya bura mahande nigetha after mieri 3 mieri 4 tukona kindu gya asante na karibu sana na mwiroreri tondu ni wagotwo ni Moshimo Kanini Kega ngwire we wafata muno tabarira-ini ino tondu ciuria ciaku na maoni maku ni materefaga direct ici cia Inoro rucine kwa gwitemiria kumeria fata kwitukira 2248 odo mwana njira ya kawaru na inyu nenyu mutwiraga uria tugwita oke studio nigetha audio ciuria na acicokie na ithuĩ twakimeta ni metikiraga mwatwegitio kiu magoka thiini wa studio Moshimo Kanini Kega ni mubunge wa Kieni guthurwo na tigiti wa Jubilee na tirita rimwe maita agacokio na nowe tu wacokirio gitaru-ini giki gutire ungi agacoka Kanini Kega athie bunge agakorwo niwe chairman wa budget and appropriations yani ni wabangaga bia cianyu iguthie ku na ikuruta wira uriku na nerega gutugwo na ngerenwa nundu wa gukorwo ari mutongoria uramenya uria areka ngerenwa niyo itagwo CBS na githungu ni Chief of the Order of the Burning Spear itimu riraririmbuka chifu ena chifu ya Karaboki ule kuma CBS mundo bageria na kuria na nego make sure tondu wero ra utakama una ni uteire bururi wero wituri mwako uyu ri eterera nduko make sure retono ginya turi na handu letigirire onawe OGW of the Golden Warrior tondu the warrior ule kuma OGW muriaria EBS Elder of the Burning Spear wakiuma riu ABS ugathie CBS riu ri ukiuma riu CBS mundu athiaga EGH the Elder of the Golden Heart muthuri we na ngoro we murewe ketagitio ni urai kugia no iyo heago ministers na ndageciria gachira karia tuthiete ono ngi mundu akiritia manu wa budget ri tukuwe no minister wa finance riu ri kuma EGH mundu athiaga
CGH Chief of the Golden Heart nekoragwo na mundu umwe Kenya president kahinda gaka ina mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta CGH ugu ndigaretio mukinya utigetie makinya mere no muthenya raikire kare ya ruhi mugaikia kura kuria kwa hindi no murareheirwo direct ya gucenjia gatiba Mheshimiwa Kanini Kega direct TV ne down ile woiga ate handu wa Kieni na andu a Mathira you voted yes tu haitomi cia kuvote yes na kuingiria Mathira hau Kamau nitukwenda tucokio Baranginyo na tucoke ndeto ya BBI turore kuria BBI yaumire BBI yaumire thutha wa ngeithi gatagati wa president Uhuru Muigai wa Kenyatta na uria wari prime minister Raila Odinga mweri kenda wa gatatu 2018 na ngeithi cio geithanirio ni gukorwo ni kwari na hahu bururi uyu kaingi andu ni mariganagirwo na ihenya muno no ndo Nairobi ni maririkanaga ati ni gwakoragwo na machozi Monday ati nginya na biacara itiekekaga ni undu wa maundu maria mari kuo bururi-ini uyu na president we mwenyewe after athurwo we ni atamburukirie guoko gwake na niwe watamburukirie guoko gwake na tugaikira tukiririkanagia andu niwe watamburukirie guoko gwake akiuga atiriri mundu uyu almost na kinuthu gia bururi ri na ni ndatuika president ri na president niwe ruri rwa thayo rwa bururi ri hihi ngigitamburukia guoko ngigeithia uyu gukigia na thayo na ndikimurie hihi niki gitumaga o tweka githurano bururi ukarwo Kamau to 2017 kwa rwitwo 2013 no kwari na ngahiha hingo ria gutaruirwo bururi uyu no 2003 tweka githurano gia 2002 2003 utiaruirwo tondu andu ni macokanirire hamwe na gutiageire bara akiudia tere ni ata tungigika hihi tungicokanire nigetha tutikanagie na bara ringi atirire ogurenge tu nyambe gurenge hanini Mheshimiwa Kanini Kega kwiragwo kana njigwa ukira ati tutiaruire tu tondu muhotwo ni etikirire ni ahotwo na hendio tu muhotwo ari president Uhuru neuma hari na uma nuthu na umore nuthu ni gukorwo mugathe president Uhuru Muigai wa Kenyatta acindwo ni etikirire na gita press conference no na yo ririkane Uhuru acindirwo ari na kido 25% or 30% ari na kido 30% difference yari nene ithurano yiki ciothe icokete gukari akoro ga difference kaigana atia hanini irikana 2007 kiboito nginya kirugama kiuga athiramenya no rajida kana ugira gutiamenya ngimuria ukona difference yari ki yale nini tuka 2013 twahitukia gatibe no jeruri 50 plus 1 yari giri inyanya ni ura imagine githurano gia president tigithurano kia mubunge tigithurano kia MCA difference ya mundu ya kura giri inyanya when ura imagine ni gukoragwo na petitions nyingi muno iria icokagirwo ni undu wa gitu kia MCA gitu kia mubunge na andu acio matiganite na makiria makura giri 20 imagine gitu kia president giri inyanya tuka gia 2017 ri na kio kiari kwendu giri igana rimwe kana ithiete muno bo ngauga atiriri president yakiuria ni atia kungithie hihi tukorwo tukiaraniria gutikana twike ati ni gukagia na contest ringi ati twarikia githurano ri ni gukahuana na 2002 riria mucindwo tondu ni acindirwo wega ri etikire na acindirwo wega tondu the rest of the team mokire magiuka hamwe ni uririkanaga na NAK makinyitana na timu ya Raila magithondeka NRC iria yetagwo unbogable ni gituka ni gucinda githurano na nikio twagire maundu macio so fast forward ni njugi atiriri president akiuria ni ate tungika nigetha tutikana cokere ringi ni ndi cia maoni wa budget no gwire atiriri before githurano gikwo ri mwaka mugima ri tuteaga mwaka ucio mugima ginya biacara gutire investors marehaga indo guku tondu mandu ni maramenya githurano ni gigokwo na ni mamenyaga indo ni ithukaga ithukagagio thutha wa githurano mwaka umwe ri tuteaga another 1 year tukigucaniria na mbeca tukigucaniria no racindire no tanacinda kwa miaka 5 tuteaga iri tukate miaka iri imagine cycle ya miaka 5 miaka iri ni uraga na andu aria mekaga mathabu maugaga tuteaga makiria ma trillion 1.5 mbeca iria ikoragwo ikiura
1.5 trillion shillings kwa akiria tiriri ni atia tungika hihi nigetha utikana twikage ati ni turi menyaga ati next year ni gwa githurano tondu ni urona siasa iria iri kuo tuguonera mabũrũri maria mathiĩte na mbere mabũrũri ta America mabũrũri ta Germany ta UK ati ona hingo ya githurano andu makoragwo magithii na mbere na biashara ciao guti undu ikaga atia corona waga biashara inire ni hetagwo kindu gitagwo predictability ati ni ugo predict ati next year ri biashara yaku no igakorwo ikarite ki wega koguo ni neho president maikaria na magithondeka point iria kenda mathondeka point ije ukenda ri magithondekire timu ire ya BBI ne githiruruka ndigutida gitariria tondu twagithire finally makiuma na document ire ina maundu maingi muno ona gutuika ithuĩ twanyihirie ndeto icio ciothe na nĩngiuga ithuĩ ndauga ateti manyihirie ndeto icio tu kwarĩrĩria ũhoro wa itĩ no ĩna maũndũ maingĩ mũno biro na nĩ njũĩ nĩ ũmĩthomete ĩna maũndũ maingĩ mũno mega marĩa nginya marĩ tũnyitithanagia nginya ũhoro wa one man one vote one shilling ĩrĩ kuo no ndĩkĩandĩkĩtwo tondũ kũrĩ andũ mendaga atĩ kĩandĩkwo atĩ haha is one man one vote one shilling ndĩkĩandĩkĩka tondũ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nĩ gwĩkĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgũkũhotithia atĩ mũndũ wa Kieni na mũndũ wa Garissa na mũndũ wa Mombatha mena right ciĩkĩte atĩa ciganaine so rĩrĩa twakinyire gũikia kura rĩ tukiambiria na county assembly 44 makihitukia gocoka makiuga ate mahitukirie ria tario acha nicio ciari ndeto cia mundu kuiko counties ithatu ikia kuhitukia imwe ki abstain igiri ikatia ikirega igiretu toka national assembly national assembly tukoragwo twina abunge 349 na kenda 349 no rutukire 348 tondu hakire no 347 tondu hakire matakire makire murakirwo ru o mundu arugame ihinda-inĩ rĩake na agwete abunge mokire bunge muthenya ucio ri mari 320 acio nĩ igana gutwarithia uhoro one twendaga abunge igana rimwe rĩa 75 aria marugamire makiuga ni twetikanĩria na document ino ri ni 234 muthenya ucio yeri 235 no yekwo verification wega ri tondu ni kwari ginya cia virtual ri imwe rehera iroka 234 to namba ya kawaida Kamau 234 ri ni namba ĩngĩhe mũndũ wĩra kana ĩvute mũndũ wĩra tukuria bunge ri ni hari kindu gitagwo 2/3 na 2/3 mutu ndu tagika na no cenjie watho no uvute mundu no andike ki mundu no icio ndeto cicia riu tu ciaririria no ni agukwira ati andu aria aige bunge ni mahitukirie etukiuma hau tugithie senate nayo ri abunge 50 neri 52 no gareti andikite 51 no koni marekire vio ya ku verify na abunge 12 na umakiregana iyo ni 80% iyo ne gigata mundu mbere ya senate uguo ni kuga atia kuria yahitukio ni 234 guku 51 ni statement iri kweno iratumwo statement iri ronania ni kuonania atiriri no ciringanire ginya na cia county statement ya ni okwira atiriri aria maranyita guoko BBI ri ni aige gukira ginya uria tweciragia ningi gukira na mareka atia mararegana gicoka hari kiuria giaku niki giatumire votire mathira na votire Kieni ri ithu twarorire maundu the bigger picture ati kuria gwitu Nyiriri twi constituency ithatu ikoragwo iragiritwo ni watho na iragiritwo ginya mwaka ucio urahitukire wa 2020 tondu ciaragiritwo miaka 10 iria citagwo na githungu protected constituencies itakinyanirie ikiro cia gutuika constituency na ikiro icio na jokere kwaga gukinyaniria ikiro ni kwaga gukorwo mukinyitie andu aria mubataire gukorwo nigetha mukorwo mutuike constituency na constitution ya 2010 yaugite constituencies icio ni igwitikirio ikorwo ho kwa miaka 10 no ciakorwo itakinyitie andu gwikinya miaka 10 cieke atia na twari uhoro wa andu ngirigana ria 35 135 plus 132 going to 135 na nicio tetu uthaya na mukuru gutiri county ingi bururi-ini ina constituencies ithatu iria protected ni gwakinyeti andu itakinyete gutire yani kuria kuhiriirie no Murang'a tondu ina kundu gwitwo Kangema na kundu gwitagwo Mathioya kundu gwitagwo Nyandarua mena Ndaragwa
Kwa constituencies ya Mount Kenya iria no counties ya Mount Kenya iria itarakinya ni ina constituencies itakinya ni iria ikiro ni icio ithatu. Ndirekire mathabu ngiona atiriri angikorwo ni kuga no ni kuga tucoke constitution ya tene iria irauga Tetu Uthaya na Mukurweini inyitithanio twage constituencies iri kigika mathabu mana ihenya angikorwo with the new BBI ni gututeithia kuiga constituencies cia Tetu Uthaya na Mukurweini cikare kuori atiti guthira ri ngiuga iri Gikuyu chiriukabi wakeri andu akieni no makwire ati gutire higo mare makiro ugo muthenya umwe makerira niki gitumite makoro mena kanini kega matari na mundu ungi tondu rutire haria twari 2013 rutire haria twari 2017 kindu kiria tutakoragwo na kio gia kuigana no kindu gitagwo CDF na CDF turaugire atiriri tugithondeka watho wa CDF ri abunge kana constituencies ireheagwo mbeca cia CDF kuringana na ward iria ire constituency ithi gutire kindu kingi tuimagwo tiga mbeca cia CDF tondu borithi tuheagwo maita meri tuheagirwo chaka na tukaherwo muiga arutani tuheagirwo maita meri tukoherwo chaka tukoherwo muiga jeshi tuheagirwo chaka na tukoherwo muiga gutire kindu kingi tukoragwo ithu twagite tigo mbeca cia cia CDF na ni tuiguithaneirie tukiingira kuria bunge mbeca iria turinengagirwo kuringana na wori na no ugunyitithania na mathira tondu kieni ikoragwo iri extension ya Tetu Uthaya Mukurweini na mathira tondu ndora mathameire kieni ri kieni gutiari na andu mari ku ni muthungu ari ku urekorerira ni settlement andu maumire mathira Tetu na Mukurweini koguo ndu a kieni east ri predominantly ni akuma mathira na ni akuma kundu gwetagwo Mukurweini a kieni west ri ni akuma Tetu na kuma kundu gwetagwo Uthaya koguo tu ithuothe tukoragwo turi kindu kimwe ithuothe turagia turi kindu kimwe ithuothe turi andu anyiri kieni ni ya county koguo kieni ni ikoragwo nyitite ndeto cia county ciothe ngiaria ndeto cia mathira ndaririe tondu nie muthenya ucio ndari Nyeri ucio twaikagia kura na ngiukira kundu gwetagwo mathira ngirugamio mathira tauni bakatina makenjera kanini kigatondu rathi guikia kura turenda we warugama haria tondu ni turamenya mundu wito aguthie kuga no na ni gukorwo ni agithuritwo ithwe tondu ni ithwe ingire turenda uthie urugame na kuria uge atiriri ithwe turanyita BBI mukono na turi thutha wa president na nikio ndarugamire na kayo kanene kianirira ngiwa kieni na mathira no mwaria wa umari agakorwo ari Wanjiku tondu tugatwara ndeto kuri Wanjiku na riu haria tukinyete riu tukumiroria kuri Wanjiku ri ni gwamenyeka ni kanini waririe ndeto cia mai kana ni mundu ucio na umuthi ni kuratanywo kuringana ora tuna gatheti-ini igoti ritwe itua ria kana BBI ne guthi na mbere kana ndiguthi na mbere ndeto cia igoti-ini tutikoingira ho no ground iyo iroiga atia warora ground ni gutwarana no abunge murekire ground ri andu re muno makoragwo ground ini ri ni metagwo MCAs yes ona tugi ona ithu tukiuga turi abunge tukoragwo machinani ri andu makoragwo machinani makoragwo mari MCAs Nyeri yahitukirie no MCAs yari matahitukirie Murang'a yahitukirie Nyandarua mahitukirie othe Murang'a mahitukirie amini kundu gwetwo amini Murang'a Tharaka Nithi mahitukirie othe ndina mana ndirenda gukwira Kamau twatwara document ino kuri Wanjiku niona ndirona ta gugakorwo na any contest tondu kuringana na uria andu aya tagataga tondu aria mararegana ni atagataga kuringana na akona karia tumatwarite ri na nginyona muthenya mwega woneka goro kiroko ni maronire ino ndamari mamitindika gutiri handu iguthie ndirechiria gutigakorwo kwina no contest na noguo niguo tungienda nigetha ona ita ndi chairman wa budget ri tutigatuike ati kuri becha nyingi muno tugutwara ndeto-ini cia referendum na campaigns na ndeto icio ciothe aya hema lafu megwikitwo ni senator Irungu Kang'ata wa Murang'a megatheti-ini mathabu tamaya ma uria kumuraikirie kura kuria bunge Kang'ata koiga atiriri hari mundu umwe uria wina abunge aingire ni deputy president William Ruto tondu eika ari ta mutongoria ari na abunge maramu mathutha 80 acio angi ni gukora hena president Uhuru tawe hena Raila Kalonzo Mudavadi Gideon Moi but mutongoria umwe uria wina andu aingi ne Ruto ugiuga ati hau mheshimiwa kanini kiaga andu acio no kugeria barageria kwihe itumi cia guthie kuonia mundu ndui kuri andu marire fea
ni mari kuri andu barite fair riu marageria tukumuonithia we mundu turio nawe tukamake turio nawe na we ni na andu aringi no kiria kimataga riri no korwo ri na andu aingi uri wiki no ri angi mangikorwo mari aingi mariganirwo aingi nio aingi aingi kiria kimataga at the end of the day ti ati we uri we kiumbe ni cumulative muri na kura cigana but finally ngwire Kamau ndeto icio cia kang'ata na cia kugeria guthiururukia finally maraugiria atiriri riu ona ti horo wa bunge tio mararia ndeto cia mwananchi TMCs mararia horo wa wananchi ati wananchi we mwenyewe ni aguthii guikia kura ni kire ingihoya ni tweterere tuthii kuri Wanjiku we mwenyewe no tuheaga kura Wanjiku we mwenyewe na ni akaheo kanya kau ga gutua itua ri ucio no gatuonia atiriri hihi andu mari mwena wa BBI kana matire mwena wa BBI hihi andu mari mwena wa DPA kana andu mari mwena uyu ungi wa muungano wa where the rest of the Kenyans are ni wega na kuririkana atiruko kang'ata no andikite marwa kuri president wenda kuria atia we Kamalafu we mundu wa budget kanini kega ri BBI kurehe murigo kuri Wanjiku kana ne kuhuthiria Wanjiku murigo ngarama hana atia okay gutikire kindu gia bure niguo njigua uti kindu gia tuhui no we Kamalafu arora ri BBI no niroka na ite kuyaga ite icio no agari gutetera kwa nyugete migi wa kwage constituency ni murigo kwi Wanjiku kana kuhuthiria tatwira manigetha Wanjiku ni kuhuthiria na murigo na gukuhuthiria na gukuhe na ngerekano nini muno huthu biu na nigukwirite o mbere ndakwira atiriri Kamau mwaka umwe mbere ya githurano na mwaka umwe after githurano nigukoragwo kwina gahiha nigukoragwo kwina mioyo iuraga nigukoragwo kwina mbeca makiria ma trilioni 1.5 koguo one tungikota gunyitana ta bururi ndeto cia gahiha ni ciathira gutire mundu ukoragwo nitugukorwo twina na niwe muoyo gutire kindu unginyitithania nakio ndungiuga ati value ya giki ni muoyo ni giki nitugukorwo tugisave icio secondly iteicirerwo andu marathinda makenegena makiuga ati ite ni irongererwo ri gitigia prime minister ri at the moment gitigia prime minister kina kimunya umanyitithanitie na Matiang'i tondu gigakorwo kiri prime minister agakorwo ari majority leader na akorwo ari minister une prime minister utigete tuongerera ma ministers mothe mari ariu maumiteja at the moment matigakorwo maumiteja magakorwo mari bunge na gatibe no kauga very clearly ati mubunge minister aririhagwo mushara wa mubunge kindu kiria riogagirirwo no kindu gitagwo allowance agikorwo ni arathie njaja na maundu maria mangi at the moment twina andu metagwo assistant ministers tio metagwo CSs ri twina makiria ma 40 matigakorwo kuo tondu magakorwo mari assistant ministers abunge aria mebunge ki uria thiini ko utire mushara ungi magakorwo magika makiongererwo tuthomithie hau ha gutua mubunge minister ko tigocoka ta tene ni kile tene tigo kwari ni bunge wa Kieni na ni waziri na kuracokirwo ugu ni undu wa riri ino turageriria gukorwo twina ma minister njari ndiraruta wira tondu uria maundu marekwo kuria thirikari nene ri twageria kumanyitithania na bunge ri ni hari na mukuri munene muno tariu ni cia mani wa budget ri ni kana riria ndira cia mani wa trade ri kungioririo kiuria ni mubunge on the floor kia biashara ri ndihota gucokia nguthi nyandikire minister oke kamiti-ini yakwa oke andaririe uria kiuria kiroritio na ni njuke thome kuria on the floor hacoke hihi mundu uria mubunge ro kuritie kiuria ri ndanaiganira orie kindu gitagwo supplementary question ndimwire atiriri etererai njoke kuria ndiracokerio kiuria nigetha ngacoka ningi njuke gwiki atia kugu twathirukaga wira wa mana riu tugukorwo na minister ariuragio kiuria agagicokerio oha in fact ona tugukorwo na turikoragwo na muthenya umwe wa bata muno muthenya wetagwo Wednesday waini takuria Ngeretha uri okoragwo etagwo prime minister's time na niyo time uri okoragwo ri njega muno tondu abunge mokaga makoria prime minister ciuria ari hau agikaga atia agicokagia bunge itu ona ni gucokereria hinya wayo na nitugo tuhuthitie so finally njuge mbeca tikuongerereka
maybe marginally no ciongerereke hanini no ti mbeca iria ungiuga ati ni mbeca ingituma ti murigo ugutwarwo kuri waje. Aya thengio reke ucokie kiuria ki haha uri ta chairman wa budget kiuria kiurio ni Mute wa Githinji geitha ka hwi Kiambu Road arauga ati ni araiguire Ndindi Nyoro Mheshimiwa Ndindi Nyoro hwae Ndindi Nyoro aramerire atiriri ati BBI provided for additional constituencies but does not provide for additional budget to cater for the CDF for those additional constituencies. What's my MP's view on that? Mubuga wake Mute wa Githinji Kiambu Mute no thome mute. In fact Mute he argued that like Nyeri we are losing 120 million. Acha icho ni propaganda na ni ndeto cia maheni. Wa mbere BBI ni yamba gwikira kindu gitagwo CDF watho-ini kama utukiaria haho uguo BBI CDF ni gwikirwo watho-ini CDF ni rekirwo watho-ini through BBI tukiaria uguo twaria haha ri CDF ikoragwo iri iligo kuringana na magoti maitu ne machira mothe matuitwo against CDF tondu kwiragwo CDF iraruta wira uria bataire gukorwo kirutwo ni governors na nikio twathire tugichange act tukiuga maundu maria mothe devolved thibitari urwa mai ithio tutihutagia na mbeca cia ki cia CDF na nikio twamechenjirie gitwo National Government CDF GAF GAF ni atumia ito ni etagwo NGCDF twamekira oguo ri nigetha riu twikage maundu make ma National Government nekerwo watho-ini atiriri minimum of 2.5 minimum ikiro ria the view mbeca iria ingineanwo nini muno ri ni 2.5 ithuĩ tugithondeka watho witu uria tugukorwo tugithondeka ri na ndirahopu Ndindi ni agoka bunge tondu kaingi ndeto icio maciaragiria tumeme-ini TV-ini na mathiko-ini na kuria kungi angigakorwo ari bunge ri tubataire guthondeka watho tondu economy itu nayo no irathie na mbere tuge the minimum ya CDF kuringana mathabu maria tukona hingo yori tuge is minimum of 3 or 5% nigetha ikorwo igicompensate constituency iria ciekatia ciongererwo na tuge very clearly gutire constituency kaheo mbeca nini gukira bilioni milioni 100 guthina iguru nitwaiguana twekete oguo ri tondu ucio ni watho ithuĩ tuguthondeka ona budget ri kethondeka ni kuria werehagwo budget ithuĩ tuthondeka turi kuria bunge maundu macio mothe arathie kugweta ni muhuhutiko makugeria kuhura na kuonania ati BBI ti njega ithuĩ no ithuĩ tugathondeka mbeca ithuĩ no ithuĩ tukauga atiriri ithuĩ turongereire county assembly county governments maraheo 370 ithuĩ tukonge akire ithuĩ twena ruhiu wakuga ati CDF twenda kumiongerera ri ni tukamiongerera at the moment try na billion 41 iria riu turagayanire na ngakena tondu billion icio 41 riu ni ndicia manu wa budget ni turamekire ciothe ni thiu koguo tugikinya 2022 tondu budget ri riu ona mundu kuga ati ndeketwo budget ni ri kai turambiriria ndeto cia BBI ri nginya tukambiriria 2022 2023 ona rugire twagikinya hau kama ndenda tuomuke nigetha tukunde tumae no kwa ndagika igiri tu he kiuria ndo cokie na niwe kaga kundirikania ati wari chairman wa trade na kiuria giki Mheshimiwa Kanini Kega ni kiuria gikonia uri biashara guku Nairobi ni ngoretwo ngiona message nyingi muno ona mwe kuhurira thimu ciao na kugira ati biashara ciao ciakua hindi ya uhuru manyarire kahende ya President Uhuru Kenyatta guku Nairobi niguo indo cia cinwo niguo Mugikuyu ahana taigatwo Nairobi Kamau in 2010 yes na nigucokera in 2010 nitwahetukirie gatiba gatiba rauga nitwagia kindu gitagwo devolution ni tweherie maundu mothe Nairobi tumatware ki icagi ni kama ndaingira de chairman wa industry trade and industry ni twakorirwo twacamanirie na maundu mari maritu muno Kamau ugakora hari mundu rathie China akauma gukuma Kamau agathia kamenya China ni kuri karamu tagaka kuri karamu karia genuine kaumaga ciringi 100 na ni kare karamu na karamu fake karamu ciringi 20 agathie mundu uyu akauma guku agathie China agathia akagura kau ka 20 kau fake na agoka agekira label ya karamu karia kega agoka we agakwenderia 100 no ya kwenderia uwe ni karamu kega graph ici bulb citagwo cia Philip na iria ingi mundu agathia akagura akimenya bulb eno
egothie ikare thiko ithatu eire no gathie gakwenderia ate ikaraga mathaa 5,000 iyo ni miaka 5 tukiuga ta thirikari atiriri gutire higo tungitikira we tuku rangire uthondeke mbeca ciaku we uthondeke mbeca ciaku no mundu uri urenderia ri akoragwo ari ugwatine na niho wonire indo iria ciacinirwo tiacinirwo indo iria njega ciacinirwo indo iria ciari thumu guku bururi-ini na rigutire muthenya ono mwoni ra ndarugama kuga ate uguo gwekirwo ti wega. I stand with the truth tondu no nginya kaundu kau kangiambire gwika atia kurugamio nigetha to protect andu aria aingi wakeri Kamau ndakwira devolution ni okay duka iria ciari Nairobi ri ahuria biashara aria mari Nairobi ri kuri mathire Nyeri ngoro ni ya Nyeri ri kuria gari ciukaga itinangetio parts ri container itirahingurwo Nairobi itirahingurwo Kirinyaga road itirahingurwo ndaguku industrial area irahingurwo Nyeri iria ingi kahingurwo na Nyukie iria ingi kahingurwo Garissa. Ndenda gukuhe example ni yakwa ni ndi muhuri wa biashara wa sola ndari muhuri wa biashara wa sola uria wendagia Garissa, Mandera, Turukana na kuria kungi. Kamau gwakinyire oro rimwe ngikora kuri na duka Garissa ya sola, ngikora kuri na duka Mandera ya sola, Turukana Mandera Turukana kuri na duka ya sola. Ni ndi Nairobi ri ingiaga gukorwo ni ngutwara indo ciakwa na kuna nyendie hihi na raithi gukira mundu wa Turukana ri ndiuga ati biashara ni njuru no ti gukorwo biashara ni njuru kuri mundu ungi nake urathire arahingura biashara ki na kuria. So finally ngwire atiriri Kamau challenges iria ciari na andu aitu iria matureheire ta thirikari kana marehire thirikari maugire ni kuri nyamu cita consolidation na niyo iko were big issue muno andu magacokanirira andu 40 magekira indo container imwe tene maraturaga mathirukagio ni broker ukarehe na itirarihirwo taxi na ke finally indo icio ikorira thirikari irathondeka we indo icio irarutirwo haha na ni tukumutwara andikia mohoro irarutirwo haha ICD Embakasi ICD we ugoka ukoya indo ciaku ukarihira igoti ukatwara ukoya ke indo ciaku ugathie indo iria ciarehagwo in 2013 bururi-ini uyu itinyihite ni kuingiha icingihite tondu ru itirarehwo Nairobi peke yake iratwarwo Nyeri igatwarwo kuria na riu ri cirarehwo indo njega kana ni indo njeru na the victim ne ndagorire charger ya charger muthenya umwe charger 3,000 na yo igithira acio tuhura andu akurehe indo iria itari njega na gutire hiko turetegeria gutire thirikari one mwe gitikiria gukorwo ati we uri muhuri wa biashara urithiaga ukagura kindu kiuru ugoka ukarehera muhuthiri no kamuhenia no indo ciaku wewe mbeca ciaku no wekate ndiwona ndirenda kwira andu Kirinyaga road to ni aratakwa muno wanyoka vini aratakwa muno twamerire very clearly mere to ni mari association njega muno mere andu watiriri riria mundu aingira ndege athi kugira indo China ri rehe indo iria ciagirire na ikinyaririe ke ikiro na inspection twagwire ona riu tutirikagira China ni turathondeka through cabs atiginya inspection tondu nayo yari challenge nene muno inspection ire kagirwo guku nigetha kindu gikiingira guku igakorwo ni gikinyanirie ki ikero nigetha tuhumuke nyoka vida gwetagwo wa mugeta abururu kana message thegi muno nyoka vina ndaginyukithagia thi nyoka vima no wega tondu nayo kire no twirораgira aranjira atiri uria kanini kega thirikari ya Kenya egututeithia atia ithu twina mathire bengi ithu turatahwo na ngakige othe nawe niwe na budget ni ndeto ciakiha ona ithu itunyitete muno for a fact na niwamenya ndiria during this covid period ni kwagenda ka moratorium ati bengi itigakorwo ikihanyukia andu kuini kaka ru ni gutaha na ni ugirwa gatheti ya Monday na ni ukorwo undu urikiha muno ni ona ni mwenyewe ni undu urikiha muno tondu ugirwa gatheti ya Monday page 5 ikoragwo ire andu maratahwo no yo muthe na ragwa atiriri agori gutire so ratahwo we kwenderio wa kugura gutire kau ni kaundu tubataire na tondu ni makau na association ire kau ni kaundu mabataire gukorwo magikara thi na executive nigetha tutigirire at least for the period ono ko ni mieri 6 tondu ningi nayo mundu ari kuyathirire no nginyore katia bengi ithuraga Kamau ithuraga uoethire ucoki ukire bengi ungi na for a fact ndona ithu gutire mundu utakorona thire ngikira ri bengi ithuraga uoethire ucoki wekete ukire ungithie kwaria na tondu ni andu ri limwe ni metikagira tondu ni maroraga situation tondu ona wira wa bengi ti kwendia indo ciaku mationaga mbeca na kwendia indo ciaku monaga mbeca na riria ureka atia uramaria na niho tukubatara
we should work on a legislation. Legislation ira ithu twambire tugithondeka ri ni yakuga ati ndungirihwo ndungikomba kindu igatuika ati ukariha ire maita ki meri tugekira that cap but ni tukubatara tugie na engagement nao na executive tondu menya na cio bengi ri no ni commercial ugeria oro wa mabengi ni commercial me biashara ini bengi ria citu ni ta na digwe ni nini muno onake cio the by the literary bengi cio othe ri igoro iri commercial no ni ungikiariririo tondu of course to the Kenyans na bengi cio ri ile titakibatara nayo gaikomba rucio naguo thagio muno nyokabi wa nyama kimango ciana waiganira ati na Mheshimiwa Kanini Kega mubuga wa Kieni na nowe chairman wa budget kamiti ya budget kuria bunge ni na kumenya kuria mbeca ikurorio Kanini Kega athuritwo na agacokio ni andu a Kieni na Jubilee na ngerenwa ya CBS titagoko kuma gone turacokereria tuthina mbere na guciria cia bururi na cia Kieni na ni nguhoya andu riria ndarehe Mheshimiwa wakwanyu mukajetekiria tukamuria ginya ciuria cia bururi to hindi ciothe cia kiria cia ginya mifuteti turacokereria riu good thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV tuna Mheshimiwa Kanini Kega mubuga wa Kieni na chairman wa kamiti ya budget na appropriation hekiria gioka kuma gwe kiruga wa thuku kiruga wa thuku ni MCA wa Shiga Uthaya kama ujoreria kiuria kiu na ni kiogoria Era Muhesh Kanini Kega, despite all he says, our people want money in their pockets, yet we seem to have lost businesses in Nyamakema and other areas that have witnessed demolitions during pandemic. There are claims that foreigners are still importing the so-called fake merchandise, and it's only our people who can't import. Omwere, we exercised our freedom of choice by voting no. But eventually BBI ikipita tukaruta wira nayo tureithi othe kiruga wa na nigwitikira retikira ati BBI ni kuhituka tondu ngijona chiga gwake ri ni aramenya ni kuhituka na in fact BBI ni roka usave constituency yake itagwo Thaya ona da save Kieni koguo hane haria mundu you think outside the box wakeri I sympathize na Nyama kina ni aratakwa muno andu Nyama kima na ni kuguhe na challenge odo kamweru twendaga na ithu gwetha njira ingi cia kuhurana na ndeto icio rire devolution yokire na niyo njugire example na ni ngudi ndangimicokera rire devolution yokire ni kwageire andu mokaga Nairobi kugira indo no riu matiukaga ni ndiracemanira na mundu Nyanyiri mundu a prominent person ajirire rigite Nairobi last year mweri wa gatatu ndukaga maundu make mothe meki matorire mundu mwe waje wari Nyama kima akejera riu ni Kanini ri ni ndironire thie na nyukie ni town nene muno before devolution na nyuki ndiari town andu othe mokaga kugira indo ki Nairobi ni tukwenda twire andu a Nyama kima ni na ndirenda kwaria uma kihoto kiria kiunaga utamugete ni ndirona undu kuri coka gutuike ati biashara iria ciari nene na nyingi Nairobi ni igucoka ni ndirona igicoka na gitumi ni giki devolution ni yokire atari nginya mundu ni aretia kindu container directly handu ha gukira Nairobi igathie nginya Kieni tari withe tutikire na mugithi Kamau industrial center area turathondeka Chaka will become an industrial center mundu rari na kiganda town ri urekaga maundu town guku Nairobi ri angiaga kugorora na maundu ati riu ni kurahinguka Chaka ri age guthie na kuria Chaka ri arikaragwo Nairobi akiugaga ati gutire na biashara no mundu ri Chaka ri ni arathondeka biashara ciake ndire twathondekaga station ya Chaka ri chuma ciothe chuma iria irakire Chaka iraumire Chaka station iraumire Chaka kaburo iria ciothe na no kaburo tene mundu na agiaka gicagi arutaga kaburo Nairobi kaburo ciothe irathondekerwo Chaka ni irathondekerwo Chaka maundu mothe marathondekerwo ki na kuria na ni ndirenda ku thaitha andu aitu tutike kurugama ha na tutike kuhenia andu aitu ate duka ni igakinya handu uria ciari tene ihigurwo ringi Kamau na njogere mutiga kinya ati gutuike ati tucoke haria twari foreigners no mararehe indo na mararehe indo cio fake niguo kiruga wa thuku aroiga niuga ni allegation na ni undu kibatire kufuatirirwo na hihi no akinengere mubungi umwe
kana ona ni no anengere kiu ni kiuria tubataire gukorwo tukiuria bunge nigetha ikorwo gicokio ni minister for sure with the statistics cia gutwira ni ngania na ngania na ngania mararehe indo iriku nawe angikorwo ena uira ya mundu fulani urarehe indo icio itakinyanirie ikiro ni atunengere mundu ucio ni agukorwo akio ira turona matiangi uria acoketie andu kwao mundu ucio agindinama angimenye kwa muthi agikorwo igiritio ndege mundu gwitwo Jamba Makutano ajira ngugeithie ajira ati kanini kega tondu aragia kiugo gwa kiugo na ndaragia kiugo kengicoka kumuconora rucio koguo akija ngugeithie na thengi muno kiroga thuku no acokia ngatho ni tondu wa gukuriria kiruria kiu he mundu ikuria diaspora etagwo Njoroge Tiro Kadero ari kule Eldoret arauria Kamau agikuyu a diaspora tureuria ni hathini wa BBI harauga mundu acindwo o president ndakarega na abiririe haro gutire handu ndugi matho Kamau mawatho mothe ndungi kiandika thini wake wa gatiba ora tugire ginya one man one vote one sharing ndungi miandika kiria turenda ni wagiriru ati nigetha gutuike ta 2002 ira gwekirwo githurano bururi ugikorwo ri hamwe na 80% ya bururi ugikorwo ri hamwe tutige gukoragwo twina githurano kiria kiragayania bururi maita maigana meri noguo niguo BBI irenda guthondeka ati bururi gutire hingo ukagayanwo maita meri na example ni uria kuraikirio kura Kamau ndirenda gukwira oma bururi ugakorwo uguo ronire kura 234 na 81 uguo niguo ugakorwo ona kura by the way icio 81 icio igakorwo iri cia opposition ici igakorwo iri cia thirikari uria gugathio uria gathurwo no bururi ndukagayukana bururi weva uria gathurwo gutikanagie hena connection ya BBI na 2022 ithurano. Of course BBI ina connection na gituminde giki kuri makiuga ati ndeke nako no ina connection ni atiriri BBI iroka kugiririria maundu maria mekikaga thutha wa githurano BBI ina maundu ma 2022 tondu ni rathondeka ite gitetagia prime minister gitukia deputy prime minister na bunge magakorwo mundu ragiria karugama kana akahotana kana gutire mundu ragirio kana ni akahotana kana ni akahotwo no rimwe kigeranio-ini ungithie before KCP na ni KCSE ekagore ni akwo kigeranio gitagwo muku ungigia D muku D ugie D Kamau KCSE ndugeterere ugie ungigeria muno no vire D+ riu ha hari andu mena E Kamau ithato 44 eo ni 3 ni eco counties cia senate 52 80% ni do ni A 12 ri ni D minor 234 na 81 eno ne C eno ne minors na D ugo ndenda ukwira in short kinya haudika ndienda guthaka ndemugirie ari mundu uroni ta riure tukiondu gitondu turota kurikia wewe na budget ne gwigwete ukigari gutariria Njoroge wa Githĩnji ngurani ya budget and appropriations na finance budget ne turagitanya ne gugiyuka utoro ni murito Njoroge tukwaragia nake tukona indo ciagiria goro muno Mwachimo Kanini Kega ungithie dukaini na ciringi 1000 no urigwo ni kiwagura kameti yaku igwika atia guthaitira Mukenya ni turageria muno tukorwo tugithondeka budget ina maundu maria wina mbeca iria turona na bururi hiko ciothe Kamau bururi ti guthondeka mbeca mbeca iria wonaga thirikari ikihuthira ni igoti riria we urengagwo na we urengagirwo gikingi-ini mucara waku ukiingira ikoragwo iri nenge kuri andu a Kenya aingi ahuria biashara andu mekaga maundu mangi maingi manene consultancy matarihaga mathire matarihaga magoti acio ni uturera atiriri handu hatukoragwo twina a Kenya milioni 3 tondu a Kenya milioni 3 nio makuaga murigo wa a Kenya milioni 48 ri kaingi nyona yangi mareka biashara ciao na ni hari mbeca ciraingira matakibataire ona ugukorwo makiriha igoti riao nigetha tukorwo tukigana tondu Kamau bururi wa Kenya tiguo ukoragwo na magoti maria manene na ndirakwira ndi mbere ya Ngai bururi wa Kenya tiguo uri magoti maria manene kiria tuhoyaga na tugaga magoti ni mbagataire kurihwo nona cio services igakorwo iriki nigetha wauma Kamau ndukaigagire jamu-ini wauma haha ukamenya ndi ngo project ugithie gwaku ngari yaku ikuhuthira maguta ma ciringi 100 kana 200 kana wauma haha ukuingira ngari ya muingi ire gukinyia gwaku utari na thina kiria ithu tura focus na kio ni kindu gitagwo infrastructure ndagikeno hihi andu no maigue matindikitwo hanini tondu turathondeka kindu gitagwo infrastructure na niyo muthingi wa bururi
tugathondeka barabara tugathondeka reri tugathondeka iganda nigetha ahuria biashara na wera meta una githweri wekezaji moke bururi uyu makoro magikuria utonga ki witu utonga witu ta bururi ni urakura kama na ndukaherio ni mundu nyamo itagwo GDP itu ni kurite no GDP itu ri na wendaga gukura ondo mwe na kindu kiraingira ki muhuko ili twambie kurora na mundu itagwo murimi kama murimi wa kahwa na majani ri kahinda karaigu araturithia hateririo muno ati mundu uyu aturaga arimaga kahwa ari hago ciringi 30 hari kilo riu kama andu no makwire ndu wa reforms iri irathondekirwo ni thirikari na mawatho mara twahetukirie kuria bunge riu murimi ni ararihwo nginya ciringi 100 ithije 200 no ungitara finally ithu turenda go project kahua kau kabathaire kurihwo 300 400 tondu kari guthii na njari karihwo 400 kana 400 ona kuri kundu gakorwo gakinyitie ngiri ngakiuga ati ino ni thabari tugukinya o kahora ni gukorwo ina moritu kamau kahinda gaka tondu ni kwiragwo na ndumeria nene yukaga gugikia ni tukuhoya tu kahinda gaka riria tureka infrastructural development tariu no na super highway ni turathondeka ya guthii kuria Rware na turathondeka nigetha ihingure matura macio ni turi na highway no nayo rauma airport expressway farafara jega muno ande mumedia no marakarite muno ndukamake andu matikamake mehera muguogo acha ino ni farafara jega muno na no tarifu mundu irirago mundu ati ni kwiyendera ukwenda guthira iguru kana ukwenda guthira thi exactly koguo maundu maya mayekwo nigetha ruicio rwitu rugakorwo ruri no finally njuge kamau ni tukugeria with this budget tugerie gutire taxes iria tugukorwo tukiongerera mundu wa kawaida kiria tugwika ni KRA yongongerere neti yayo nigetha irehe andu aingi aria matarihaga igoti ri maduke ni magwika atia manyitokio he mundu wake na muno niwe ugwitwo GW Giri ni waro media services ajira kama ugethia kanini kega is good honest leader kiria andu matendete ni kwirwoma mwaria maka igedete uri kwira anduma agati kanini kega na kabogo ni amwe andu aria maragia ma ni message ya mundu ndathoma tigwetungira ndemugiria nginya gwetungira na guthaka tariwe ndio na gukugaga ngethaka kama jaragia ma riria ndari haha ri last time ri ni ndorithio horo wa barabara ya kuma Karudas ngirire Chakaranch icokethie kundu witagwo ria Joni kama ungiuga barabara yo ni kwambiriria ungiuria andu aitu matura macio ni magukwira barabara yo ni rekirwo rami na ndaugire ni kwambiriria ina week na yambiririe na wiki imwe ugo jaragia ndetongindire na riu ndi haha ri ndenda kwiranira andu akieni ndemere atiriri barabara iria tutundite twetereire ri ya kuma handu hetagwo tagwa ri ithi kundu gwitagwo mbiriri ri kimahuri ri ithi nginya kundu gwitagwo warazo jeti ri inyitane na munyu ri barabara yo riu itigaretie hanja ni na marigo in the next 2 weeks riria president akuona kanya gagukanyiri tondu ni aroka agoka na mugithi getha hingure cheche nine na muno ira turathondekire ya mugithi aria chaka tukihingura gathoko ni akambata haria tagwa twenda ndire na president kilomita 67 67 kilometers iria igukorwo igiakwo na tigu kiro maramu kiro rami ona kama ni thiete beyond barabara cia maramu ti ciakwa ni cia governor na Rumoro town to nigite ndoro nyingi muno kwambiriria rucio ni ndirekira barabara icio ciothe ni ndiraciikira maramu muigane ndirekira maramu matura maria mothe at the moment mahinyiririo ni ndiranyitira tondu karurigire getagiriria mukwa ndigukuria cia mai tondu mai ni devolved mai ni ma governor no atiriri he the president yari gokieni ningine ndegwa uga ati ni agucoka mwachimu kanini kega nigitumaga ugeciria president athia kwa aria maramu support abunge no abunge aria memo na watagataga ndathia kwao yehi ndakorwo tondu tariu ni aguka gwaku ni eriga ararega uthi mathiranike kana agathira mathira ifati aguka na mugithi aume Nairobi athire Thika oke Muranga oke Thagana oke Karatina na ndina mane agakorwo Karatina na ni akarugama Karatina nigetha arugurie barabara ya kuma handu hetagwo Jambo ya guthie Kagochi barabara iturite kahinda karaihu muno ikoragwo na mathina maingi muno irigite nginya kwa ndogarigo kuko president ni wakaumira hau na arugurie barabara kuko president ndarathutukania mathina ni kurakwo barabara kamau barabara nyingi muno ona mundu mubunge waku akireganaga president ndathutukana tondu ria thuru akwa ari president wa guothe ndakwira na yo ni promise ati president ni akarugama hau na arugurie barabara ya kundu mubunge warugama agakorwo akiruma president koguo ndugwire kama president yaranyitira matura mothe na choke faida ria kirikiririe kieni tondu mwana urikio
ndagaga muthambia ruhingure jesheni yake riu ne wani favor go ne ko ne ke yani niki gwaku riu ico original Kamau gwikaga atiriri haha ni ikorwo irindeto ikorwo iri ngano njithi wija maige ya wita ngano njithi ni uri hota gwika atia kuoya ningi uririkana ite to ugire ati kanini kega no yo cokete riria mwacokia mubunge mukorwo na advantage tondu mubunge ni akorwo akifuatirira maundu maria ambiririe na mutwe 13 ri nici barabara cia kwa gutire barabara no moitoi kuriri gutire injini ya itoi ni uri kurabuatirira haha gutire wabici Kamau kanini kega no athi wabici aigo haria nja ona ya minister ite to ndikatia rito inene ne wikaina nduri njuka na ndurajuria ndeto cia Mwaura riu ndikonda mwanake Mwaura ni mundu mwega Mwaura ni muramuingatire kiama riu Mwaura ni kuonania kiama kianyugitie na democracy wani ukaigatwo Mwaura kirie kari muramuingatira Mwaura kirie kari uria ni witagwo muchami wa kwicutha uriruo Mwaura ni gwarekire Mwaura ari holiday Mombatha handu ha guthii guikara na family ri agithie kuhingura kanua na akeria ciugo itatarainie ucio na ndwakire thina atakeri maundu pasa ucio horo wako ucio na ndwari thina muno thina ni riria ungimenya ni wahetia ri mundu ni athiaga gacunga ki muhera Mwaura ni aheirwo kanya ga guthii gwitetera na kwaria maundu macio kiama-ini Mwaura ndokire ri wiki okire na batoni ya ndo UDA mekirite ngobia cia UDA na makiambiriria kwaria ndeto cia UDA kuria ayo mweke wa gwitetera ndeteteire ungigika atia gire to cira watuirwo na ndakwira tukiari umuthi uguo gitikia Mwaura ndigithiu uguo tukuonania kiama kianyu kia Jubilee ni kiama gitari no kirereria yani mutie na democracy kiama you toe the line kana wigatithio woka na maoni tofauti South Africa ri unafukuzwa kwa South Africa kiama gitagwo ANC riria president witagwo Zuma agire gukorwo akifuata ndeto cia kiama ri president no certificate kidete yeheririo no horo cio githira ugu nigo gubataire gukorwo kuri kiama kama undu ngikorwo ri wa kanitha wa PCA iria ni hoyaga na ngoragwo onani no kwetha no gwathio kwa kanitha wa Idi na ni kwa murata wakwa witagwo Archbishop wa Ngombere ndaumaga PCA gathia kwa Idi gathie kwa ndeto Rusia PCA agacoka ngamukira na after wiki igire gacoka kwa PCA ni kuingatwo Kamau kwerirwo wa honda wake matari kwa mukui wagira ki ugo baida ri jugi atiriri ungiona na githweri ungiona murataguo kiongo giake ni kienjwo ri ona we giakuha kamai kuri andu ona mari raini-ini na kwanza ndirenda kwira muhecimwa murata wakwa witagwo Moses Kuria gutire igo gikorwo ri wa kiama kia Jubilee uthuretwo na wikirite nguo ya Jubilee ucoke uthii urugame Juja uge wina candidate waku wa kiama kingi Moses urenda guthii gachira ka murata witu neighbor waku ugwitwa Isaac Mwaura na riothe ni marandikirwo and especially nominated mundu waku uroto utathuretwo ni andu ithuĩ tugakuhe turi Jubilee tugakwira ni twakunengera tigiti uyu utekete undu ni twakunengera tigiti uyu uke ugatwaragiriria maundu maitu kuria bunge ugacoka waingira kuria thiini ugachenjia ndakwira o Kamau wiki cinge irathie ire haha mbere igire ni ukuona gazeti notice nyingi ifuatania haya riu tondu ni kiama kianyu ri uria mureka atiri na ni mundu ni choice ungigwa kiama ni gya kunogia ri mundu acokagio guo ndugitweka ati serious ri uri wa timu ya AFC no handu ha kuingiriria AFC uraingiria kwa Gor Mahia we cenjia guo uma kiwanja uthi ucenjie uniform uthie ku no ngienda nginya na guikara utari uniform ri ni kwagire independent ni guikara nja mundu ari na wiathi ucio no kiama kia Jubilee tutikugiwo turi kuria thi ndigukuria kiuria kingi to ni kiama kianyu ni kiama kia Jubilee ni mawatho na mitaratara ya kiama thengio muno wacoka kuria kieni ngeithaniria ona utukane ngagera yaku rucio ni ngona mau wauga ngagera kieni ngithiera ikipia mathiko ma murata wakwa gwitwo Julius Mururi wa King'ori na family ya King'ori pole sana ona ni ndari hau accident ni it was very very unfortunate yona kile kuria kieni ona still hari mwanake witagwo Maina wa kuria gwitwo bunge nake wakwiririo accident it was ni nyamu yari na kiha kinene muno thengio muno mheshimiwa no gathio kionagira barabara kwegana kieni tuna makiria ma kilomita 300 ningakwira uria ndona wende ukajogia report haya thengio reke ndereti tumekinyia hau asante sana nyinyi mwahota gutuma message ona utuka mutambo wa kwa SMS studio wina gathina kanini njoroke wagireji mena Dagitari Stephen Gige wa kuma kuria Keno Murang'a County matuthomithie githomo kia ugima wa mwiri na ndirona mararora toro
na insomnia ndageria ko google insomnia ndiranjira koguo ndigothi haraihu njigwe insomnia ne kuga atia na ingeka atia ona ni hurane na mathina ma toro ucokete kunjuraga thaa 8 cia utuku njete goka magwaka ng'erere kindu thuire no mehe